tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 mũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatu na nĩ mweri 19 mweri-inĩ wa gatano na nĩ rĩakinya ihinda rĩa gũthathaũra na korwo nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩna ngathĩti iria tũkwambĩrĩria na korwo nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ithatũ. Nyambĩrĩirie na ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Gachagua faces arrest. Ngathĩti-inĩ roiga ũrĩa warĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya Rigathi wa Gachagua arorete kũnyitwo. Gaka nĩ kaũndũ aruna a hakuhĩ mũno wa president William Ruto maratindĩra makĩgweta wikendi na dariri ciothe nĩ ironania ahota gũkorwo akĩhithũkĩrwo, ahota gũkorwo akĩnyitwo. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩ arĩtie mĩario ĩrĩa ĩroneka karĩ mĩario ĩgĩcogereria ngũĩ. Arĩa mararagia maraigaga Gachagua rĩu nĩ akinyĩte handũ akambĩrĩria gwĩciria atĩ igũrũ wa watho na gũtirĩ hĩndĩ ekwaga kũnyitwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arakĩrwo ekĩte. Nĩngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto icio wega tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1 capture justice. Ngathĩti ĩraria ũhoro wa kĩhoto na ũrĩa rũhonge na mũtaratara wa magoti ũrahũthĩka gĩũteti. Rĩu kĩhoto ti kĩhoto rĩngĩ tondũ macira maratuithanio kũringana na harĩa ũrũgamĩire gĩũteti. Andũ nĩ mambĩrĩirie gũteng'erio nĩ honge cia gĩthirikari iria president William Ruto oigĩte atĩ itikahũthĩka ta itharaita rĩa gĩũteti. Mũndũ rĩu nĩ arambia kwarahũrĩrwo macira ũgona ũgĩteng'erio either nĩ borithi kana ũkarahũrĩrwo macira kũrĩa kwa KRA o ũndũ na kamĩtĩ ya kũhũrana na ciĩko cia ngukumio. No maũndũ maya mothe nĩ maũndũ marathutũkanio na mĩrũgamo ya mũndũ ya gĩũteti. Angĩkorwo we nĩ ũraina rwĩmbo rwa gĩthirikari, macira maku no gĩkorwo wĩkĩte atĩa. Ngathĩti nĩ ũroiga nĩ kũrĩ andũ mena macira ma njũragano, no macira macio nĩ mateirwo tondũ aya nĩ makĩingĩrire kwaya ya ũkumio na ũgoci wa gĩthirikari. No arĩa nao mena tũmacira tũnini kana hihi ona macira hatarĩ, andũ ane maracoka kubuthũrwo na magateng'erio mũno mangĩgĩkorwo makĩoneka katarĩ andũ me mwena wa gĩthirikari. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1 Suluhu goes low. Ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wa president wa kũrĩa Tanzania Samia Suluhu atĩ rĩu nĩ atuĩkĩte mũregenyũki gũkũ Tanzania. Atongoria othe a mũng'ethanĩro maratwarithio kahenya magacoka gũtwarithio ihenya. Aya nĩ andũ makoretwo makinyamario na kũhingũrĩrwo thitango. No rĩu nake mũteti wa bũrũri wa Kenya Martha Karua nĩ aracemania na kĩũndũ gĩkĩ gĩothe hĩndĩ ĩrĩa athiĩte kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Arathiĩte etĩtwo nĩ mawakiri mangĩcira-inĩ wa Tundu Lissu, mũnene wa mũng'ethanĩro kũrĩa Tanzania. Karua arambire kũhingĩrĩrio kĩharo-inĩ kĩa ndege mũciĩ-inĩ mũnene wa Dar. Aracoka rĩu ningĩ arekĩrwo ndege aracoka rũkithio nginya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Maũndũ maya mothe magatuonia gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro, maũndũ megiĩ mũng'ethanĩro na hihi andũ arĩa matarĩ mwena ũmwe na thirikari. Andũ no marathiĩ na mbere na kũhehenjwo na makahenjwo na njĩra nene mũno. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iragĩtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu dalili ciothe nĩ ironania atĩ ũrĩa mũbango kana mũbango ũrĩa wĩ haha nĩ mũbango wa kũnyitana hihi kũhingũrĩra thitango ũrĩa warĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya Rigathi wa Gachagua. Mũbango ũyũ ũhithũranĩtio nĩ mĩario ya andũ anene thirikari nĩ matongoretio nĩ deputy president Kithure Kindiki, ũndũ ũmwe na minister wa interior Kipchumba Murkomen. Othe makiuga atĩ Gachagua nĩ akoretwo na mahĩtia ma gũcogera ngũĩ na atĩ nĩ arenda kwarahũra ngũĩ cia iru kana cia gĩkabira nĩgetha agacoka kũhũthĩra ngũĩ ici kwĩguna nacio gwakinya nĩ ithurano cia mwaka wa 2027. Andũ aya erĩ nĩ marĩtie na makoiga atĩ Gachagua rĩu nĩ akinyĩte handũ akambĩrĩria gwĩciria ndangĩnyitwo kana akambĩrĩria gwĩciria ona igũrũ wa watho, na makoiga atĩ nĩ agũkĩnyitwo angĩkorwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũthoga maũndũ marĩa mangĩoneka karĩ thayũ wa mũingĩ. Ho Kindiki na Murkomen nĩ maroiga atĩ Gachagua rĩu nĩ atuĩte kũhagũrwo gwake tarĩ thĩna wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, na makoiga kũhagũrwo gwa Gachagua ti thĩna wa kĩbũrũri, ũcio nĩ thĩna wake kĩũmbe. No Gachagua we ategwĩtigĩra nĩ erĩte Kindiki na Murkomen mamũnyitie angĩkorwo nĩguo mabangĩte, na akamoria maregete kwaria ndeto na hinya ũguo ũrĩa maũndũ makoretwo mategũthiĩ wega thirikari-inĩ. Kĩna mũno haha akoiga nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩaria ũhoro wa andũ arĩa makoretwo makĩũragwo, andũ arĩa makoretwo makĩnyitwo mĩgwate. Gachagua no aroigĩte atĩ kamĩtĩ ya IEBC atĩ ĩngĩgathoga kana ĩke maũndũ ma ũici wa gĩthurano mwaka-inĩ wa 2027, akoiga mwaka ũcio maũndũ nĩ magagĩthũka ona gũkĩra ũrĩa marĩ mwaka wa 2007. Na kũratuĩka mĩario ĩno kana haha nĩho mahĩtia make marahocio atĩ nĩ arĩtie mĩario ĩrĩa ĩronania atĩ kwĩna ũhoteku wa gũkana tuthũra ngũĩ mwaka-inĩ wa 2027. Murkomen akĩaria kũrĩa mwena wa Trans Nzoia nĩ aroigĩte atĩ Gachagua atĩ gũtirĩ ũndũ wahana, na aroiga atĩ Gachagua noguo arutĩte mũkana, akoiga atĩ ahagũrwo bũrũri wa Kenya nĩ ũgũthũka, na akoiga ona mĩkana ĩyo arutĩte yarĩ mĩkana oro ũguo tondũ ona ahagũrwo gũtirĩ mũndũ watindanĩrĩire na gũtiathũkire toguo ĩkĩte atĩ na Gachagua nĩ mwendia wa guoya. Kindiki nake araragia kũrĩa mwena wa Magoro nĩ Teso North, na akaiga Gachagua ndarĩ na ũtiganu na itoita iria ciĩtagwo cia Al-Shabab kana ndarĩ na ũtiganu na mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia andũ mwena wa Rift Valley, akiuga mũndũ ũrenda gũtuthũra ngũĩ na
mundu racogera ngui bururi-ini ahana o mikora tayo Kindiki niaregete mundu urarathira bururi uyu ngui na maundu ma haro ati mundu ucio ndangitwa murata no etirwo tho yake bururi na mundu tocio abatie gukorwo akeigatithio biu kana aregwo biu ni muingi na koiga maundu maria mekikire mwaka wa 2007 matigacokere karingi ori bururi-ini wa Kenya hindi yo mwaka wa 2007 andu makiria ma 1,000 ni moragirwo haro-ini icio thutha wa githurano kiria gecokire kugia na ngucanio na makiri mangĩ nĩmacokire gũtigwo matarĩ na ũikaro thutha wa kũingatithio mĩciĩ-inĩ yao na mĩciĩ yao na mĩgũnda ĩgĩcoka mĩciĩ ĩgĩcinwo na mĩgũnda ĩgĩcoka kwĩgwatĩrwo Gachagua we nĩaroigĩte atĩ ndangĩenda kuona ngũĩ ta icio no akoiga harĩa marakara ma mũingĩ makinyĩte atĩ mwaka wa 2027 no gũcoka gũtuĩka nĩ gũgũthũka mũno kamĩtĩ ya IEBC ĩngĩgakinya handũ ĩcirie nĩ ĩgathũka gĩthurano Gachagua agĩtetera we nĩaroigĩte kana koiga gũtirĩ mahĩtia ekĩte na koiga atĩ nĩ kamĩtĩ ya IEBC arahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩgetha ĩmenyerere maũndũ megiĩ ithurano cia mwaka wa 2027 na koiga no nginya ithurano icio cia mwaka wa 2027 igekwo na njĩra ya waragania kwaga ũguo maũndũ nĩ magagĩcoka gũtuĩka nĩ megũthũka na atĩ history nĩtuonetie hĩndĩ ĩrĩa ciothe maũndũ ma gĩthurano matagakorũmbũiyo wega atĩ nĩ gũcoka gũgakana Gachagua ona nĩaroiga thirikari ndĩngĩaria ũhoro wa ũrĩa ĩthũire mbara o rĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka maundu megi magiginyagia maundu ma njuragano na unyitani wa migwate na koiga thirikari ni undu wa kwenda ngui ni koretwo ikenderia andu ngui na ni koretwo igituma mikora ginya mathiko-ini kumutharikira ati rimwe mikora ni koretwo ikirekio mohiki-ini ginya makanitha na ati thirikari ireka maundu maya mothe ikihuthira ikundi cia gwika maundu ma tamaya ta gikundi gitari gitekirie kia mongeke Gachagua ona nĩarera Kindiki atĩ mbere ya maya mothe Kindiki nĩ wega ambe atarĩrie no iga itemi rĩake maũndũ-inĩ megiĩ njũragano cia Gen Z akwĩra Kindiki we tũtarĩrie no twĩre maũndũ megiĩ njũragano cia Gen Z itemi rĩaku rĩarĩ rĩrĩkũ Gachagua ona nĩarera Kindiki atige gwĩtuo nĩaramenereria maũndũ ma ngũĩ o hĩndĩ ĩrĩa moko make maiyũire thakame ya Gen Z na koiga atĩ ndangĩtuo nĩahĩtĩtie nĩ kũruta mũkana wa maũndũ marĩa mangĩcoka gũtuĩka no mekĩke gĩũteti-inĩ akiuga maũndũ maya nĩ maũndũ tũrathoma kuma na harĩa bũrũri wanakorwo rĩ na hihi nĩ maũndũ aroiga nĩgetha methemwo tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027 ihinda-inĩ rĩu Gachagua rĩu nĩmarĩtie ũndũ ũmwe na MP wake Arorete Nyoro makoiga atĩ President William Ruto nĩabatiĩ gũkorwo akĩrũmbũiya mabataro ma gĩcigo kĩa Mount Kenya budget-inĩ ĩrĩa ĩrorete gũthomwo Gachagua nĩarauga thirikari nĩĩreheria mbeca ciothe cia ũteithio kũrĩ Mount Kenya na koiga ũyũ nĩ ũndũ ũroneka nĩ ũndũ mũbange na aroiga atĩ mũhiano nĩ mbeca ciothe cia mathirĩ ma ngombo cia kahũa akoiga mbeca icio nĩcieheretio Ndĩndĩ Nyoro nake nĩarauga atĩ Cherry Fund Anoiga Cherry Fund nĩĩrengetwo kana ĩkanyihanyihio na ciringi birioni 1 na Ndĩndĩ Nyoro agathi na mbere na koiga atĩ mũbango wa ciringi birioni 7 wa kweheria mathirĩ ma kahũa atĩ mũbango ũcio wothe nĩũrĩkĩtie gũteanĩrio Gachagua aroiga atĩ President William Ruto nĩambĩrĩirie na koerera kaũndũ kambĩrĩirio nĩ President wa kabere Daniel Arap Moi gaka atĩ nĩ kaũndũ ga gũthiora na kwagithia kĩene gĩcigo kĩa Mount Kenya na atĩ President William Ruto rĩu arenda gwĩka o ta ũrĩa Moi ekĩte gũthĩnia andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matuĩke ahoi na matuĩke ngombo ati andu nimegwikorwo magikithio maundu nigetha macoke gutuika ati ni matunywo hinya wa kwirũgamĩrĩra kĩmbeca nigetha hĩndĩ ciothe andu makoragwo mahana ta njararuhi githie na mbere na maria megathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation rĩu mbica cia CCTV nĩcionanĩtie atĩ Julius Mogoi nĩwe woragire abithaa wa kuma Treasury wetagwo Fred Osinde ũrĩa wakorirwo oragĩtwo Osinde oragirwo mwaka wa 2023 no yoretwo Mogoi nĩ kũratuĩka oragire Osinde ũtukũ wa June 17 mwaka ũcio wa 2023 na atiamũragĩire gwake mũciĩ wake mũgũnda-inĩ wake kũrĩa Ngata mwena wa Naikuru mwĩrĩ wa Osinde wakorirwo ũtetwo rũĩ-inĩ rwĩtagwo Kuja nĩ rũĩ rwĩ mũhaka-inĩ wa Migori na Kisii na mwĩrĩ wacokire gũkorwo thutha wa gũtuĩka ndũronekana kahinda ga thikũ 4 borithi moigaga atĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ gũtwarwo watwarĩtwo no gĩtĩo rũĩ-inĩ rũrũ rwa Kuja thutha wa Osinde kũragĩrwo gwake Ngata Naikuru borithi mamenyire Osinde oragĩirwo gwake tondũ mathiĩ mũciĩ gwake magĩka birigiceni nĩ makorire thakame na Osinde kũratuĩka nĩ gũtemangwo atemangĩtwo agatemwo mũtwe maita merĩ na banga ũmwe kũratuĩka atemetwo ngingo na haha thutha na waingĩrĩte thĩinĩ nginya ũkarenga mũnyiginyigi banga ũcio ũngĩ naguo kũratuĩka ahũrĩtwo mwena wa ũrĩo wa mũtwe wake ũkaingĩra thĩinĩ nginyagia ũkahurunja tombo ũyũ nĩ banga atemetwo mwena wa ũrĩo ũkaingĩra nginya ũkahurunja tombo koguo atemetwo maita merĩ mũtwe agĩcoka gũkua ũyũ Mogoi
onirwo kamera-inĩ agĩtwarithia ngari ya Osinde na agĩcoka akĩonekana akĩmĩongerera petrol station ya Rubis kũrĩa mwena wa Ngata. Rĩu mũgoi ũyũ akinywo igoti-inĩ nĩ etĩkĩrĩtie koiga nĩma nĩwe woragire Osinde na maũndũ maya no maragĩthiĩ na mbere na gũthuthurio ihinda-inĩ rĩu. Mũini wa nyĩmbo cia kwĩikia wĩtagwo Ringtone na no wĩtagwo Alex Apoko o rĩngĩ agĩcanjama-inĩ kĩa ũici wa mĩgũnda. Ringtone mena mũteti wĩtagwo Agnes Kagũre aya nĩ marorotwo na makerwo atĩ nĩ mathiaga magacaria mĩgũnda ya andũ arĩa marĩkĩtie gũkua na magacoka gũthiĩ kũmĩgwatĩra makiugaga atĩ mĩgũnda teo nĩ yao. Mĩgũnda ĩno kũratuĩka makoragwo magĩcema ĩrĩa cikaro-inĩ cia goro cia gũkũ Nairobi, koguo makoragwo magĩcema mĩgũnda ĩrĩa ĩrunda na mĩgũnda ĩrĩa ĩkaren. Thaa ici ũguo Ringtone na thitango cia kũiya mũgũnda wa makĩria ma ciringi mirioni 50. Ũyũ nĩ mũgũnda naguo wĩ kũrĩa mwena wa Runda. Mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku ũyũ Ringtone warĩ kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ningĩ gwatuĩkaga nĩ egwatĩire mũgũnda wa family ya South Sudan, aya nĩ andũ a kuma South Sudan, no ithe wao nĩ akuĩte na agĩcoka gũthiĩ akiugaga atĩ mũgũnda ũcio nĩ wake kana mũgũnda ũcio nĩ awĩgwatĩire hĩndĩ ĩyo, naguo mũgũnda ũcio warĩ kũrĩa mwena wa Karen. Na Ringtone nĩ acokete gũka nenda-inĩ hĩndĩ ĩyo akahenania atĩ nĩ kũingatithio araingatithio mũgũnda ũrĩa wĩ wake, akoiga nĩ araingatithio nyũmba yake na akoiga atĩ araingatithio nĩ andũ matarĩ a kĩhumo gĩa bũrũri wa Kenya. Mwaka wa 2016 ningĩ ũyũ Ringtone nĩ akorete famĩlĩ ĩngĩ Runda na agacoka kũmaingatithia nyũmba matũire maikarĩte makĩria ma mĩaka 30 na kũratuĩka ekaga kĩũndũ gĩkĩ nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ egwatĩra nyũmba ĩyo. Nyũmba ĩyo nayo kũratuĩka atĩ yarĩ ya mũndũ ũtarĩ Mũkenya no nake mũndũ ũyũ nĩ gũkua akuĩte. Kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ akoretwo agĩka na kĩũndũ gĩkĩ rĩu nĩkĩo kĩmũikĩtie thĩna-inĩ. Thaa ici ũguo igoti-inĩ agĩthitangĩtwo na njama ya kũiya mũgũnda wa ciringi mirioni 50 kũrĩa mwena wa Runda. Ngĩrĩkĩra marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Rĩu kambuni ĩtanĩtio kana tuge nĩ kambuni ya Gideon Moi, chairman wa kĩama gĩa KANU. Kũratuĩka ĩno nĩ kambuni ĩhithũkĩirwo nĩ borithi na abithaa kuma rũhonge rwa Kenya Railways. Neno nĩ kambuni ĩtagwo KenCont na nĩ njahĩrĩra ya kambuni ĩtagwo Signal Group. Yahithũkĩirwo nĩ borithi mũthenya wa gatano na ngathĩti-ĩno roiga nginyagia kĩrora mũthenya wa ira. Borithi na arangĩri a kũrĩhwo bado no maregwatĩire kambuni ĩno, mĩhang'o ĩngĩ ya kambuni ĩno ndĩrathiĩ na mbere. Na borithi nao megwatĩire mũgũnda na magacoka makoiga gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere. Makoiga atĩ kambuni ĩno ĩikarĩire mũgũnda ũtarĩ wayo. Ĩno nĩ kambuni ĩkũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Riga ofisa wa kambuni ĩno aroiga borithi gũtirĩ iratathi monanĩtie rĩa kuonania mũgũnda ũyũ atĩ kambuni ĩno ndĩrĩ ho kana ĩho kĩmahĩtia. Nowe akoiga kambuni ĩno nĩ mũgũnda yakomborire na nĩ monete arĩa mamakomborithirie mũgũnda aya nĩ andũ marĩ na maratathi harari. Kambuni ĩno thaa ici ũguo nĩ ya Gideon Moi, no nĩ kambuni yambĩrĩirio nĩ ithe ũrĩa warĩ president Daniel Arap Moi. Maũndũ nĩ magĩcenjagia siasa-inĩ, maũndũ magagĩcoka gũtuĩka nĩ megũcenjia atĩ ĩno nĩ famĩlĩ ya Moi irahana kaĩ iragagio. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na ngĩũka tũmũrĩke marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Haya, gĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nayo nĩ ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1. Rĩu bũrũri wa Kenya ũrorete gũkorwo wĩna thĩna mũingĩ mũno wĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa mũtaratara wa magoti marĩa mambĩrĩirie kũhũthĩrwo ta rũhiũ kana tuge ta ithera rĩa gĩũteti. Ataaramu na mawakiri rĩu nĩ maroiga atĩ nĩ kwambĩrĩirio ũhũthĩri wa magoti na maũndũ megiĩ ihoto ta kĩndũ gĩa gũkomereria andũ gĩũteti, kũrĩa tu kũratuĩka andũ arĩa maragunĩka no arĩa me mwena wa gĩthirikari no arĩa nao matarĩ mwena wa gĩthirikari, andũ aya makarahũrĩrwo ngũĩ na magacoka gũteng'erithio. Nĩkĩo atĩ sycophants yaingĩha sycophants nĩ maũndũ marĩa monekaga mahana manage na ũkaru ati hĩndĩ ciothe no wĩke kĩũndũ kĩrĩa ũngĩenda gwĩka nĩgetha ũkenie mũtongoria. Nĩ kũratuĩka andũ aingĩ mareka maũndũ maya nĩ ũndũ wa maũndũ maya ndoiga gũtuĩka he kĩndũ kana he tharaita manyitĩirwo. Kĩhoto nakĩo kũratuĩka nĩ kĩrorĩro oro ũguo, nĩkĩo oragania amwe marathiĩ oro ũguo matarĩ na mũria nĩ gũkorwo me mwena wa gĩthirikari. Na kũratuĩka wĩ mũragani tu ũrabatara gũkorwo kĩina rwĩmbo rwa ũkumio na ũgoci wa gĩthirikari, macira maku mothe ma njũragano magacoka gũtuĩka nĩ mehera kana mahĩtia marĩa mangĩona ta mahĩtia ma ngũkumio magacoka gũtuĩka nĩ meherio. Honge cia gĩthirikari rĩu kũratuĩka rĩu nĩ itigĩte gũtuĩka honge cia gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ honge cia gũtungatĩra arĩa meitĩine na gwĩka maũndũ tu ma kwĩguna kana kũguna o andũ anyinyi arĩa me thirikari-inĩ. Bobby Mkangi nĩ wakiri na no mũtaaramu wa maũndũ ma gĩsiasa. Nĩ aroiga atĩ kũnyamario na maũndũ maya mothe nĩ maroneka kũhĩtũkĩra honge cia gĩthirikari, na agacoka akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩha tondũ no kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na kũgĩa mĩri-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩ mũgarũ na ũrĩa President William Ruto oigĩte
atanathurwo mbere ya 2022 William Ruto ni ahitite hakuhia cunetiri na koiga honge cia githirikari na mutaratara wa magoti ati gutire hindi maundu maya magacoka gutuika ati ni makahuthirwo taitharaita kana maundu maya macoke gutuika ni makahuthirwo kunyamaria andu aria mangioneka makiaria ruthiomi rwa rutari rwa githirikari no muthenya wa muthi ngathiti no riga uguo niguo kurathie na mbere na ndeto ino na igakinya handu igathuka muno wakiri ungi nake na ni wakiri we ngumo ni mundu wanahuranira ihoto bururi-ini wa Kenya etagwo Gitobui Manyara ni aroiga ati President William Ruto ni arahuthira mutaratara wa magoti kunyamaria ng'ethaniri yake na kwegitia we mwene na mabataro make hihi tuge make biashara maria mothe maroneka hihi ni maundu marathie nabe na kugia meri guku bururi-ini maya ni maundu maria marekeka o hindi ra UN yugite ati Kenya ni horokeire na ati Kenya riu ni ratananio na mabururi maria mathukanu muno megi wanagi na ukinyiriria wathi wa ihoto ciao mundu Kenya ni ragwetetwo ni UN ati hari mabururi maria mathiete na mbere na guthuka ni undu wa uhatiriria na wanangi wa ihoto cia mundu ati Kenya ni umwe wa mabururi macio riboti ino ya UN ni ratuonete ati Kenya riu turagwetanio na mabururi maria tuiguaga moru muno guoka ni andu kuhehenjwo andu kunyitwo migwate na wongerereku wa andu manyitwo migwate gucoka gutuika ati ni moragwo guku ni kundu kuria turonire arorogani matena matharaita muthenya barigici makirorerio micinga na magacoka kuhurirerio marithathi maundu mekikaga tu mabururi maria meragwo ati ni mabururi mahagoku no ni maundu marekeka bururi-ini wa Kenya maundu maya kuratuika ni maundu ma kugeria kwendia guoya na maundu ma uhehenjani na maundu ma unyamarania na ngathiti ino raiga marekwo kugerera honge cia borithi ruhonge rwa KRA kamiti ya IEACC undu na ruhonge rwa NIS na kuratuika maya mothe maundu magacoka gukinyanirio kuhitukira wabici ya munene wa thitango cia muingi wakiri uyu wetagwo Bobe Mkangi aroiga gutire mundu ungiuga ati handu hega hindi ria maundu ta maya marathie na mbere mundu wothe no ekore ugwati-ini wa kwarahurirwo nginya macira matariho andu amwe kuratuika mekite maundu maya magigi na ni maundu ma kuonona maitho maya ti maundu ati mahithanie maundu maronekana maitho andu aya kuratuika ni mehereirio macira ni gukorwo ati me mwena tu wa githirikari muhiano mwega haha Oyo ni muhiano ngiheheanwo na macira meri hena cira wa Ferdinand Waititu na cira wa MP wa Sirisi wetagwo John Waruke Waititu kuratuika niguo agikoretwo atari mwena wa githirikari na nikio akoretwo agitengerio na macira kuratuika ona maracoka gutuika ni matengerio na ihenya ritari ria kawaida ti kawaida macira magungumio gutengerio toria cira wa Waititu ratengeririo nginyagia Waititu gukinya ati riu ni ekuohwo mieri 3 Waititu atuire njera ona ni imetwo bodi nikio ario njera nginyagia muthenya wa umuthi ona akiugaga ni arenda gucokia macira maya appeal Waititu ohetwo kihokia miaka 12 no hiro kihoge kio mweri wa February ni undu wa wamukiri wa mahaki hindi ria ri governor wa Kiambu ni gutuikaga ati akiheana tenda cia waki wa barabara ni amukirite mahaki na nikio ena mahitia maya macira ma Waititu ti macira meru maya ni macira matene no ni macira matuire megucitie muno magoti-ini no rimwe hindi ria Waititu acenjirie murugamo wake mbere ari mundu wa President William Ruto no hindi ria acenjirie murugamo wake akiambia gukirira thirikari macira maya maratwarithirio burugutu etari onekana na Waititu riu ni mundu wohetwo wakiri umwe ni aroiga katika undu roguo giki ni kiundu kiravangitwo na kiundu kiracokire gutengerithio giuteti reke go taririe ndeto ino tumiringithanitie na cira wa John Waruke Kone mwaka wa 2020 Waruke ni onirwo na mahitia mako ya ciringi milioni 313 na ici ni mbeca gutuikaga nakio na mahitia ma gucia kuma ruhonge-ini rwa uguri wa irio nyumu NCPB ni gutuikaga hindi yo nendeirie ruhonge ruru bebe gutari endeirie NCPB bebe ciari riera no ni athire igoti-ini na agicoka kuonekana na mahitia na akiohwo miaka 67 kana fine ya ciringi milioni 700 no kuri December mwaka wa 2022 Waruke ni athaithite president akimwiraga ati President jigwira tha ujehererie mahitia na ujehererie macira maya na Waruke hau akiambiriria kuina rwimbo rwa ukumio na ugoci wa President o rimwe kuri February 2023 igoti ria appeal rikimwehereria mahitia mothe na kirwo riu atherete agathera taira igoti ria appeal riateire macira maya ma Waruke rikiugaga ati cira ucio ni woneka he handu hari na mahitia DPP ni akirirwo acokie cira ucio riko igoti-ini ikaru no DPP ni aregire gucokia riko kwaga gucokia cira riko nikio kiundu kiria DPP kana thirikari yatuonereirie ati ni endaga cira uyu ukue ni endaga cira uyu uthire kaundu gaka gakaringana na uria Waruke akoretwo akina rwimbo rwa President akoretwo akina rwimbo rwa githirikari ngathiti ino ni rageretie muno gukinyira DPP ni rageretie gukinyira IEACC nigeitha muige undu wigi cira uyu othe ni mararegire na ciumia ithatu maratwire mathiururukagia andiki a mohoro ngathiti ino ya The Standard tondu matirendaga kwaria ndeto ici ciegie cira wa Waruke ngathiti ino raiga kuma Waruke akihererio macira maya mothe muthenya wa mothe no acuneteri kana egaragarie ndoro-ini nigetha akenie President nikio hindi ya maandamano ma Gen Z arugamaga koiga ati Gen Z ciothe ni criminals
no mwaka agikiaria rũthiomi rũrĩa thirikari irenda kũigua. Mwaka wa 2022 nĩ kwarĩ na kĩũndũ kĩngĩ. Didmas Barasa nĩ ũkũririkana nĩ mũruna waku wa President William Ruto nĩ arutire mũcinga na kĩratha mũndũ na kĩũraga mũndũ. No cira ũcio gũtirĩ kũndũ wathire wacokire gũteanĩrio igoti-inĩ oro ũguo. Ona ũngĩaria ndeto ĩno ya Barasa atĩ nĩ arathire mũndũ akĩũraga, we nĩwe ũtwaragwo igoti-inĩ tondũ gaka nĩ kaũndũ akoretwo agĩka. Mũndũ wothe waria ũhoro wa cira ũyũ amateng'eragia igoti-inĩ. Cira wake wateirwo nĩ igoti kũrĩ Julai mwaka wa 2023 na itũmi cia gũte cira ũyũ nĩ itũmi oro ũguo. Barasa nĩ mũmemba wa kwaya ya ũkumio na ũgoci wa president. Kiumia gĩthiru Barasa ũyũ nĩ atongoretie maandamano ma kũnyita president mbaru wendia-inĩ wa kambuni ya Nzoia Sugar. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gavana wa gĩcigo gĩkĩ George Natembeya arabinga. Rĩu ũyũ ararĩ na maandamano ma kuga ũrĩa president areka nĩguo kwagĩrĩire. MP ũngĩ wĩtagwo Gabriel Kang'ombe wa kũrĩa mwena wa Gatundu South, ũyũ nake na thitango cia kũratha na kũraga mũtwari wa nduthi hĩndĩ ĩrĩa marĩ na ateti angĩ mathiĩte kũhahatĩria waki wa thoko, na ũthuthuria nĩ wonanĩtie wega atĩ thire yoragire mwanake ũyũ wa nduthi yarathũkĩtio nĩ mũcinga wa Kang'ombe. Ona jaji wa igoti nĩ wĩtagwo Francis Orel nĩ oigĩte Kang'ombe athimwo kana ena mũtwe mwega nĩgetha acoke kũrũgama mbaũ-inĩ athitangwo na maũndũ maya ma njũragano. No haha no tũgĩetereire, no dalili ciothe nĩ ikoretwo ikĩonania macira ta maya gũtirĩ kũndũ makoretwo magĩthiĩ. Bũrũri wa Kenya ũrathũka o gũkĩire. Waria maũndũ marĩa matarendwo, either we ũnyitwo mĩgwate, na ũririkane andũ amwe marakorwo makĩnyitwo mĩgwate marathiĩ makoragwo na makaga biũ, kana angĩgĩkorwo ti ũguo warahũrĩrwo macira matarataũkĩka, na macira maya marateng'erithio na makarehwo nĩ rũhonge rwa borithi KRA, EACC, othe manyitanĩire na director wa thitango cia mũingĩ DPP. Gĩũka kũrĩkĩra marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua mũthenya wa ira nĩ aragiririo kũingĩra bũrũri wa Tanzania na arahingĩrĩrio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Mwalimu Julius Nyerere kũrĩa Dar es Salaam. Karua mararĩ na mũrũĩri wa ihoto cia mũndũ wĩtagwo Gloria Kimani na mwanaharakati wĩtagwo Lynn Ngugi. Karua nĩ aroiga atĩ makinya maratunyirwo passport ciao nĩ supervisor na maracoka thutha wa gweterera marerwo atĩ matingĩingĩra bũrũri-inĩ wa Tanzania. Aroiga matinaheo itũmi ona imwe cia gũkorwo matikũingĩra atĩ bũrũri ũyũ wa Tanzania. Karua na aruna ake maretĩtwo Tanzania nĩ kĩama kĩa mawakiri kĩa Afrika irathĩro nĩgetha mathiĩ cira-inĩ wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Tundu Lissu ũrĩa ũrathitangwo na thitango cia ũthigani, na angĩonekana na mahĩtia ũyũ nĩ ang'etheirwo nĩ ituĩro rĩrĩa rĩtagwo rĩa kĩnyonga kana rĩa gĩkuũ. President wa LSK gũkũ bũrũri-inĩ Faith Odhiambo nĩ arokĩrire ndeto ya Karua kũhingĩrĩrio na gũcoka kũingatithio, na akoiga ti kĩhotwo atĩ mũndũ no ahingĩrĩrio na acoke ekwo maũndũ marĩa maroneka matiagĩrĩire, no ũndũ tu wa gũkorwo arĩ wakiri, tondũ Karua gũtirĩ ũndũ ũngĩ aronagwo ena mahĩtia naguo no gũtuĩka atĩ nĩ wakiri na nĩ athiĩ cira ũhana tarĩ wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Karua nĩ aracokire kũingatithio na aracoka gũkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA, na akinya nĩ aroigire angĩkorwo bũrũri wa Kenya ndũgũikia mateta ma maũndũ marĩa onetio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania, nĩ kuga Kenya nĩ nyitanĩire maũndũ-inĩ maya mothe megiĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩake kũgirio o ũndũ ũmwe na kũhingĩrĩrio kũrĩa Dar es Salaam. Kalonzo Musyoka nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mareyumĩrĩrie gũkũmithia kĩũndũ gĩkĩ. Maya mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Mokia Ngai nĩ kĩega na gĩcama na gĩtirĩ kĩoimwo thutha, nĩ kĩeha gĩtiongagĩrĩra maithori a kũrathima, ona andũ arĩa magũthũire nĩ makũroraga makoiga na nĩma mũndũ ũyũ nĩ mũrathime, makaruta ũira ũcio on your behalf. Arĩa moigaga ndũngĩteithĩka, arĩa moigaga wĩ subua, arĩa moigaga wĩ mũndũ wa thĩna, nĩ makinya handũ makoiga he na mũndũ ũyũ Ngai nĩ amũririkanĩte. Ũcio nĩ ũira mararuta atĩ wĩna kĩrathimo gĩtarahithĩka na kĩrathimo gĩtarongerera maithori. Kĩu kĩrathimo gĩtongagĩrĩra maithori na gĩtongagĩrĩra kĩeha. Kĩu nĩkĩo tũrakwendithĩria kuma gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Tũrakwendithĩria Ngai akũhe ũtonga. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na ũtonga no tondũ hihi nĩ ũtonga wa njĩra ya mkato, mũndũ ũcio ndaikaraga wega, ona ndarĩaga igakinya nda. Amwe nĩ wĩiguaga nganga mathire kwanga rĩu mũndũ ũcio handũ haikare wega na riri ta mũndũ mũtongo athiaci arameria tũirio tũkaregera mĩhuko-inĩ ya gakuo kaingĩ. Nĩ kũrega nĩ tũrakwendithĩria Ngai we ũtarĩ wĩra akũhe wĩra ũrĩa ũgũkorwo wĩ kĩrathimo gĩake, ti wĩra ũrĩa iguaga atĩ nĩ gwakĩa, he mũndũ gwakĩa na nĩ araroka wĩra akarigwo Ngai ndathikũ karigo na ariko nduma nĩ nyitagwo ĩkaigwo haha.
tonta kwa waingorathi tunakwendithiria akuhe we uretha family urenda guthondeka family we mwanake mwega wa kanitha na no huraga kinanda we muiritu mwega na ne winaga kwaya turenda we Ngai akurathime akuhe muthiru tari kuhuraga tandara matondu ru agikone kirathimo kia Ngai gitingirehe kia na tugakena muno ni undu wa gukinyanirio muthenya uyu wa umuthe giki ni kiumia kiegi ni kiumia kieru ringi tugakwendithiria kiumia kiega kiumia kia umithio na muno makiria irathimo cia Jehova nigetoka tonye wa Mbugua man na nigetwo coconut ni jamba karaunengere mwenjerere yes ndirwo mwenjerere niki ni muthuri nderirwo tugacira wa kivoi na thutha wa kwirwo mwenjerere niki no wonire we munengere mwenjerere kana ocirie ndundu kwamba kuneyo we no igwe anjirio ndimenyere ndigethece rugehure mwenjerere wa iru karibu sana coconut yes ndakena kwanyu ni kwega kwagirite muno gacie na weekend irari njega okay ndaingira hau uguo rirona uria kanda cireka ate kwigitagwo ate kuthaka mubira gwitagwo ate kwigarika uria na kemaregarika no gatonye ndi ndage weekend njega teyo ngathakarire Ngai ndiragera ta ndirari nginya na Sunday igiri we atiriri korase one mugeni uteriga ndiracerire owe no aracerire kundu iterigwo kundu ku ndathi njirwo mbate no bishop eno kia Ngai ale njirwo bishop ozo kore no kure gatitira ndamenya kauru ndaikirie muhuko kau na ndiramenya weekend ino ngi nguria ngurwe kienyeji ni kuyo ngurwe kienyeji ni ku by the way ni ngiri ni ngiri eni na no ihitire to mukihitire na manyitwo ni KWS ai kwando ni manyitwo ni thurakuri manyitwo na ngiri no ni weekend itane thamba Tuna githamba niki ndi thambirio muthi riu ndekire uguo kwa gwithamba niku kuratumine yagire no ndiramenyerete ndo na ndonire ndo ni kunjuraga torathi kuitiriria mai mucuri ogakugwa ngingo gakugucia na thiini na thutha na igatiga kuhe ta ndo igire cia mai ndo ni gukura na no athuri ingi methamba nayo bucket ino ya rangi kana ya maguta riu ndiratura ga shower no shower ndatura ndirona ndingi test riu njetereire mugeni kora miturire atia ndimenyete ndiramenya ka ni aruta wira ka ni kugutha mundu ina thitima riu nie ndiegeria ndiika ndikaneria gathemba ni gathemba okay akucerere goka gatena saitu manya shawati njega all right karibu sana